Ojitekirie na gitio kinene tukwambiriria na gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard rucine ruru karatathini ka mbere rugano ruria rwikirirwo na rugatamburukio thiini wa igatheti riri irekirira negekirira Race Against Time. Eno irekirira uhoro wigimainie na Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ona mbica iria ikiritwo haha irekirirwo o mbica yake na mundu gwitwo President William Ruto. Gatheti no igikagirira rugano ruru na uria rutamburukitio gatheti ino nirauga ati oria ndagika irathie na mbere na sekondi irathie na mbere na guthonga noguo ithabu ria Deputy President Rigathi wa Gachagua rironekana rigithie na mbere na gugitharara. Gatheti ino igikirira nirauga ati muihuria wa ithenya riake ari tayari. Ona gatheti ino igikagirira uhoro wigimainie na rucio rwake atari thiini wa utungata wa muingi. Gatheti ino ciuria no irathie na mbere na kwiyurio hihi no ukumwaririria uhoro wake gukorwo akeigwo kana akeigwo keheri-ini. Hihi magoti nimo megukorwo mari mwigitio wake. Na gatheti ino no irekirira nekoria who will take the slot angikorwo Rigathi wa Gachagua ni akuoha bagi ciake na umagare. Gatheti ino ni itariirie na igekirira ndeto uria gukorwo ikarite kiumia-ini giki. Muthenya wa umuthi ni gutanyitwo the High Court ni gukorwo igituithania itua kana Senate na majaji atatu aria marakorirwo makiandika makirengererio mweke uyu ni Martha Koome ni megukorwo makihota gutua itua rigukorwo rigifavor mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua the Deputy President. Igatheti riri rigikirira muthenya wa rucio niguo bunge ya iciriro ya Senate itanyite kwambia guthikiriria uhoro wigimainie na cira uria wambikitwo ni National Assembly wa gutuithania kana wa gutwira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Igatheti riri no rirekirira muthe wa Thursday noguo gugakorwo kuri na kanya ka Deputy President gake we mwene guthie kana guthie mbere ya nyumba ino ya iciriro ya Senate gutigirira ati ni ahota gwitetera. Ni ndeto ikirirwo karatathini gaka ka mbere na igatamburukio karatathini ga kanana na karatathini ga kenda. Ndeto ino igikagirirwo karatathini ga gatano na ka mbere ka gatheti ino irekirira ati mutari wa President mundu gwitwo David Ndii no ria niwe economic advisor. Gatheti ino irekirira ati na kuringana na maratathi marauga ati ni umwe wa aria maronekana mari na umenyo na mari muhari-ini wa mbere uhoro wigimainie na the Andani Saga. Gatheti ino karatathini gaka ka mbere nirekirira nekauga ati ni ngirimiti ya iguithanirio mwaka muhituku wa 2023. Na gatheti ino karatathini ga gatano igikirira rugano ruru irekirira ati ndeto ino iria iguithanirio mweri-ini wa kana wa 2023 kurerikana Roya Ndegwa ni arauga ati deal ino ikoretwo igithondekwo kana igitwarithio na mbere undu umwe igimainie na gufavor mundu gwitwo Andani. Gatheti ino igikirira ni irekirira nekauga ati ni ngirimiti yakorirwo igikwo na njira ya kihitho muno makiria na kuria kurakirikana ati ona thirikari iri no menyo wigimainie na ndeto ya mundu gwitwo Andani kuona ati mundu gwitwo David Ndii ni umwe wa aria mari muhari-ini wa mbere. Gatheti riri rigikagirira ndeto ino karatathini ga gatano karatathini ka mbere ka gatheti ino ni karekirira uhoro wigimainie mahitia maria maratumire governor wa Kericho mundu gwitwo Mutai akorwo akithie mucii ari walk free. Gatheti ino irekirira nekauga ati uhoro wigimainie na guikio nja gwake gutiakinyairie kindu gigwitwo the 2/3 threshold ya gukorwo ati ni aguikio nja na kio nikio gitumi kimwe kiria kirakorirwo gikirugamio gitumi kia mundu gwitwo Mutai gukorwo agigicoka wabici na cira wake guteanirio ni nyumba ya iciriro ya Senate. Ino ari ndeto oiri irarorwo na njira nene aingi ao makiorio nao matue itua rigukorwo rigifavor mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Tukithie karatathini ga keri uhoro wigimainie na nditimurano cia haro cia mau no ithiete na mbere na gwikirirwo karatathini ga keri ka gatheti ino ruriri rwa Ongieka rukianania matuko ya thutha wa igoti kuria mucii munene wa Naikuru na aikari aria makoragwo magiikara kuria itura ria Marioshoni kaunti-ini ya Naikuru makiorio ni igoti kana igoti rikiuria andu aria makoretwo mari itura-ini riri makorwo makigayanio kana magithamirio the Eastern Mao andu kana neno ari eka 35,000 na 300. Ino ni ndeto itamburukitio karatathini ga keri ka gatheti ino negekirirwo rugano-ini ruru na kuria kurakirikana ati amwe ao matiganirite kumana na itua riri kuona ati marauga ati ni rigukorwo rikimahinyiriria na tiguo ungirari wendi wao kuringana na cira uria watuithanitio na hau kabere. Gatheti ino tukumagara nginyagia karatathini ga gatano. Gatheti ino irekirira facing Mount Kenya Kalonzo stakes
claim to mountain. Ngathĩti ĩno ĩrekerera na ĩkauga atĩ Kalonzo Musyoka nĩarauga atĩ bũrũri wa Kenya ndũgũkorwo ũkĩendio ta mũgate, na nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja. No ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na ĩkauga atĩ kuma rĩrĩa gĩcigo kĩa Embu na headquarters nĩcio cia headquarters cia Eastern Province, onake akauga nĩ mwana wa kĩrĩma. Kalonzo Musyoka no ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na kũingatwo kana kũhamũrithio gwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ akoretwo onake akĩnyotera ũhoro wĩgĩmainie na kũmba ndũgũ na gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ ka mũgwanja no ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene, oro kũrĩa arerĩte battalion yake ya kĩama kĩa Wiper mathiĩ na makorwo makĩregana na ũhoro wĩgĩmainie na kũingatwo gwa Gachagua. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩkĩrĩra ndeto ĩno karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja, nake kuonania nyota wake wa kwenda gũkorwo onake agĩkuruhania na mũrĩma na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ ĩtĩkĩria tu twambe tũgũkĩre ngathĩti ya The Daily Nation rũcinĩ rũrũ na rũcinĩ rwega. The Triple Alliance. Nayo ngathĩti ya Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere ĩrekia kĩũria kĩnene kĩrĩa ĩroria, will the court save Gachagua? Igoti nĩrĩkũhonokia Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Jaji atatũ na arĩa maramũrirwo nĩ Chief Justice Martha Koome mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩtuithania cases kana arĩa maratukorirwo makĩamũrwo gũthikĩrĩria cases 26 na iria cirambĩkĩtwo thĩinĩ wa magoti matiganĩte megĩmainie na kũregana kũingatwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũthenya wa ũmũthĩ igoti nĩrĩtanyĩtwo gũkorwo rĩgĩtuithania kana rĩrĩkomba kũrũgamia ũhoro wĩgĩmainie na gũtwarithia na mbere ũhoro wĩgĩmainie na gũthikĩrĩria cira ũrĩa wambĩkĩtwo kũrĩa Senate wa mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa hihi kũngĩkinyanĩria atĩ nĩ egũkorwo kana Senate nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgamio, rĩgũkorwo ũrĩ uge ũhana atĩa? Karatathi gaka na ka ngathĩti ĩno nĩko gatambũrũkĩtie ndeto ĩno na gakamĩtambũrũkia na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ. No na ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ gaka na karatathi ga gatano kena rũgano ngũrani rũrĩa rũrathiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa kanitha ĩrathiĩte na mbere na kũgeria gũtema itemi kũrehe na gũcokereria ndũgũ gatagatĩ ga President William Ruto na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua. No ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga rĩendekithia rĩao kana itanya rĩao nĩ rĩakorirwo rĩgĩikio rungu rwa bathi. Ĩno nĩ mĩario ya mũtungatĩri Jackson Ole Sapit. Igathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra na rĩkauga the Anglican Church ikigeria ũhoro wĩgĩmainie na gũcokereria ndũgũ ya atongoria aya erĩ nĩ ũrĩtie thengia wa igeria rĩao gũkorwo atĩ nĩrĩringĩte ihiga na kũrĩa marauga atĩ o rĩrĩa rĩothe mageragia gũkinyũkia ikinya rĩa kũrehe aya erĩ hamwe. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ noguo ithũng'ũng'ũ kana arĩa makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere makoragwo magĩkinyũkia makinya o mbere yao ikinya oro rĩmwe. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria nĩ ĩrauga atĩ o ũrĩa nao matindĩkaga noguo naguo mbunge ĩratindĩkire ndeto ĩno na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikia Rigathĩ wa Gachagua nja. Araragia mĩario ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Garissa Town kũrĩa ararĩ na igongona rĩa kiumia. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra na kũrĩa morĩtie nyũmba ya icirĩro ya Senate ĩkorwo ĩgĩtuithania itua ihoreru na itua rĩgũkorwo rĩtekũrehe wagagu na itua rĩgũkorwo rĩtarĩ rĩa kuonera mũndũ. Igathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ ga gatano nĩho ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo na karatathi gaka na gagekĩrĩra petition 26 na iria ciambĩkĩtwo cia kũregana na kana cia kũrega mũndũ ũgwĩtwo Deputy President gũkorwo akĩhamũrithio kuma wa ofici-inĩ. Nĩ ngathĩti yeno karatathi-inĩ gaka na ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩrĩire rũgano rũrũ o ta ũrĩa ndakũhutĩria thĩinĩ wa karatathi ka mbere. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ oro gaka ka mbere na karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na Governor Mutahi gũkorwo agĩsurvive igeria rĩake rĩa gũkorwo agĩikio nja wa county ta governor. Tũgĩtigana na rũgano rũngĩ rwa kĩeha nĩ atĩ bũrũri wa Kenya rĩu gwa kahinda gaka nĩ ũkoretwo wandĩkithĩtie gĩkuũ oro kĩmwe kĩa mũrimũ wa homa ya nũgũ. Oro rĩrĩ kwĩna cases ingĩ 13 inyitĩkanĩte. Oro rĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ andũ 238 nĩo makoretwo mathimĩtwo gũkũ 13 makĩonekana marĩ na mũrimũ ũyũ, nao 225 makĩonekana matarĩ na mũrimũ ũyũ wa homa ya nũgũ. Ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra rũgano rũrũ tũkũhingira karatathi-inĩ oro gaka ka mbere na karatathi-inĩ ka mũthia na kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ counties ciahota gũkorwo ikĩringwo nĩ igũtha thutha
wa riendekithia ria Senate rigakorwo ati kimajika kiria gikoragwo gikiganio thiini wa counties na niyo yikaine ta Division of Revenue Bill 2024 iria irakoretwo iritwo yaruketi bilioni 400 iri ta share ya county ciothe 47 nyumba ya iciriro ya bunge ni ireganite na ndeto ino na kuga ati mbeca iria igukorwo ikiganio ni ciringi bilioni 380 ni ndeto irakorwo ikiorotwo ni magavanors na njira nene muno makiria makiuga ati ni guthie na mbere na kumocia utungata thiini wa thirikari cia matura. Ngatheti ino karatathi-ini ka muthia niko gekirire rugano ruru oro karatathi gaka ka muthia gagikirira uhoro wigimainie na the civil servant na kindu gigwitwo the medical cover na iria kurakirikana ati ni ira crash na kindu gigwitwo mutaratara mweru wa SHA na niyo yikine ta Social Health Insurance Act. Ngatheti ino ikiuga muigana uyu wa ciringi bilioni 3.7 ni mbeca igukorwo igikuruhana na ndeto igimainie na SHI na njira nene muno makiria. Ndeto ino igatuhingira ngatheti-ini ino ya Daily Nation ungijitikiria tuna gitio kinene gukunga ona njira ya naihenya muno makiria nginyagia ngatheti-ini ya Taifa Leo. Igatheti ria Taifa Leo ni ndeto iriku ikirirwo ne gatamburukio na njira nene. Ngatheti ino irekira kinara wa Wiper achukua jukumu zito la kuikosoa serikali baada ya Odinga kuanza ushirikiano na Ruto. Ngatheti ino igikagirira irauga Kalonzo aiba nyota ya Raila. Ngatheti ino ni rugano rumwe ruria rwekirirwo na njira nene muno makiria ororiri nayo ngatheti ino irekirira uhoro igimainie na Governor Eric Mutai gukorwo akihonera kwa tundu la sindano ni kuringana na ngatheti ino uria ithiete na mbere na gwikirira rugano-ini rwa mundu gwitwo Eric Mutai na uria kurakirikana ati gutina kinyaniria threshold ya gukorwo ikimukinyaniria akorwo agigeikio nja ino ario gitumi kimwe kiria kirakorirwo gikirugamio na kiria kirarugamirio na njira nene gia gutigirira ati ni ahota gukorwo agiteguka mutego-ini wa guikio nja. Ndeto ino igikagirirwo na igekirirwo karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri. Hau niho tukwamba kuhingira uhoro wigimainie na ngatheti ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria gutwihoka ona ningi gutwitikia muno.